Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 4 mweri-inĩ wa gatandatũ, na thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 28, tũkĩmũrĩka na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa mahetwo karatathi-inĩ ka mbere ũritũ. Ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio, marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1 nĩ mbica ya Rose Jerry. Nĩ software developer, nĩ mũhũthĩri wa nenda ũrĩa ũrakoretwo e Kenya weekend yothe, nĩ araikĩtio Kenya. Ũyũ nĩ mũirĩtu wekĩte kaũndũ karĩa eciragia nĩ kaũndũ ga gũteithia mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrwo wĩkie mawoni megiĩ mũtaratara wa finance bill. Koguo ecirĩtie gaka nĩ kaũndũ kega, atĩ nĩ athondeka website ya gũtigĩrĩra mũingĩ no ũkorwo ũgĩikia mateta na mawoni wao marĩa mangĩcoka gũkinyĩra nginya kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrarũmbũiya maũndũ maya. No kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩkĩo kĩracokire kũmũrehera thĩna, na ngathĩti ĩno roiga state impunity. Thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ thirikari ĩroneka ndĩratĩa watho. Rose Njeri, thutha wa gũikara Kenya weekend yothe hatarĩ na mahĩtia, rĩu nĩ aracokire kũrekererio mũthenya wa ira na bodi ya ciringi 100,000. Ngathĩti ya People Daily noguo ĩrauga, ĩroiga the digital activist who rattled Ruto, atĩ mũirĩtu mwĩthĩ ũrĩa ũhũthagĩra mĩtambo ĩno ya nenda arecirĩtie nĩ areka kĩũndũ kĩega, kĩũndũ gĩkĩ areka gĩa gũteithĩrĩria mũingĩ, no kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩacokire kũraraka president, na nĩ aracokete gũikio Kenya, na gũkoneka araikĩtio Kenya rĩta ihera o ũguo tu, nĩgetha hihi Akenya makorwo makĩenderio guoya, ona ũgacoka ũgakĩrigwo Akenya meragwo marute mawoni megiĩ finance bill nĩkĩ, angĩgĩkorwo maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa Akenya mahotithio gwĩka nĩmo maratũma mũhotithia wa maũndũ macio acoke gũtuĩka nĩ aikio njera. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno raiga unmasked faces in home buying scams. Akenya nĩ makoretwo makĩiywo mbeca nyingĩ mũno. Akenya makoretwo magĩte mbeca, na ti mbeca nyinyi, nĩ mamirioni ma mbeca, na mũno Akenya arĩa makoragwo me kũrĩa thĩinĩ wa diaspora. Aya nĩo monetio thĩna mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa mĩkora yũkaga ĩtuĩte atĩ nĩ ĩrendirie andũ aya nyũmba, andũ makoragwo mena makambuni, no andũ aya makoragwo magĩkungia wara nĩgetha macoke kũiya mbeca cia mũingĩ. Na Kenya arĩa me diaspora, ona amwe makĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, macoka gũtuĩka atĩ nĩ magũra nyũmba, magacoka gũkora atĩ magũrire nyũmba gũtarĩ, magũrire nyũmba rĩera. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahithũrania mothiũ ma andũ arĩa makoretwo na waganu ũyũ wa kũiya Kenya mbeca. Hena mũndũ wĩtagwo Patrick Muchoki, ũyũ nĩ managing director wa kambuni ĩtagwo Mahiga Homes Limited. Hena mũndũ wĩtagwo Egidio Kinyanjui, nĩ managing director wa kambuni ĩtagwo Wilston Homes. Hena Peter Nyaga, nake nĩ managing director wa kambuni ĩtagwo Certified Homes, no ũyũ mbere arĩ CEO wa Mahiga Homes. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ maya mothe. Andũ aya maita maya mothe makoretwo makĩiya Kenya mbeca, makoretwo mena magathĩrĩrio nenda-inĩ, na hena rũrenda rũmwe rũkoragwo rũgĩtwarithio, kana channel ya YouTube ĩkoragwo ĩgĩtwarithio nĩ mũndũ wĩtagwo Jeremy Damaris. Hau nĩho aya othe makoretwo magĩthiĩ gũtangatha mawĩra maya mao, marĩa maroneka ti mawĩra ma biũ, nĩ mawĩra ma kũiya Akenya mbeca ciao. Macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngĩambĩrĩria na rũgano rwa page 1. Mawakiri mũthenya wa ira nĩ marageragia gũkĩrĩra thitango iria irarehetwo irorereirio Rose Njeri. Wakiri makiuga atĩ ici nĩ thitango itarĩ ho, na makoiga nĩ kũbangwo kũrabangĩtwo gũkorwo gũgĩetherwo mahĩtia watho-inĩ wa cyber crimes. Thutha-inĩ Njeri ona ndanacokia thitango, wakiri makiuga atĩ rĩu watho ũyũ wa ũhũthĩri mũru wa kambiuta na mĩtambo ya nenda atĩ nĩguo ũratuo tarĩ kĩgwatio, nĩgetha andũ arĩa marahũthĩra nenda gũkorwo makĩaria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩrenda gũkinyanĩrio, atĩ andũ a Kenya matigũkorwo makĩhũthĩra nenda gũkorwo makĩaria. Nĩ uge wa Kenya ũrahehenjwo na mahĩtia magagĩcoka gũtuĩka nĩ megwethererwo thĩinĩ wa watho ũyũ wa ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Wakiri megatũ othe nĩ maracemanĩtie igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Mlimani. Gũkũ nĩkuo Njeri ararũgamĩtio mbaũ-inĩ thutha wa kũigwo kinya wikendi yothe ĩrĩa ĩrathirire ya Madaraka Day. Rĩu Njeri akoretwo ena thitango ĩmwe, kana akerwo ena thitango ĩmwe, ĩrĩa nĩyo ya ũhũthĩri na ũthogi wa mĩtambo ya kambiuta, na gaka gacoka akerwo nĩ ũndũ wĩ mũgarũ na watho wa ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Njeri arokĩrĩirwo nĩ gũthondeka program ya kambiuta ĩno, nĩ program ĩrĩa ĩrahotithagia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũtũma woni wĩgiĩ mũtaratara wĩgiĩ watho wa magoti kana finance bill. Website ĩrĩa Njeri arathondekete ĩno nĩ website ĩrahotithagia mũkenya gũtũma email ĩna woni wake wĩgiĩ finance bill kũrĩ kamĩtĩ ya bunge. Ũririkane ĩno kamĩtĩ ya bunge nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya woni wa mũingĩ, koguo Njeri arahotithĩtie kamĩtĩ ĩno gũkorwo ĩkĩamũkĩra woni wa mũingĩ, no aracoka arokĩrĩrwo, arerwo atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩtiagĩrĩire. DPP akoiga Njeri ena mahĩtia kũhotithia mũingĩ gũtũma mawoni maguo, na akoiga atĩ emails nĩ ciatũmirwo nyingĩ nginya mũtambo wa kamĩtĩ ĩno ũgĩkinya handũ atĩ ũgĩcoka gũtuĩka atĩ ndũraruta wĩra wega. Thirikari nĩ ĩrageragia mũno atĩ Atĩ gũkuonania mahĩtia ma Njeri, no ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũrarĩ na ũritũ mũno wa gwetherera Njeri mahĩtia megiĩ ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Na wakiri megatũ nĩ marageragia kũmũtetera, makoiga gũtirĩ mahĩtia me haha, na atĩ thirikari nĩ gwetha ĩrethagĩrĩra mahĩtia, na ĩrethagĩrĩra mahĩtia maya na ndurumeni, tondũ ti mahĩtia makĩrĩ ho, ti mahĩtia maroneka, na atĩ watho ũyũ ũrenda gũtuo tarĩ itharaita rĩa gũkĩrĩra na nĩgetha mũingĩ ũcoke gũtuĩka nĩ ũgũkirio. Watho ũyũ ũrenda gũtuo ta itharaita nĩgetha mũndũ wothe acoke gũtuĩka nĩ akomererio, mũndũ ndakanathiĩ nenda-inĩ gũkorwo akĩruta woni wake wĩgiĩ finance bill. Nĩ ũkũririkana mũtaratara ũyũ nĩ warehete thĩna mwaka mũthiru na andũ aingĩ makoretwo makĩruta woni nenda-inĩ. Koguo thirikari kaũndũ gaka nĩ kwerenda gũkomethia biũ, nĩgetha andũ matigathiĩ nenda-inĩ kũruta woni wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa watho. Njeri anyitirwo mweri 30 mweri wa gatano na agĩcoka kũhingĩrwo nginyagia mũthenya wa ira hĩndĩ arakĩrũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti rĩa kũrĩa Milimani. Mwanaharakati kana wanaharakati mũthenya wa ira nĩ marakinyĩte igoti-inĩ rĩrĩ tene, na nĩ mararĩ na nyĩmbo cia kuga Njeri arekererio, na amwe nĩ maracokire gwĩkora thĩna-inĩ wa kũhũrwo na kũnyitwo nĩ borithi. Njeri Aratwo acokire gũtwarwo igoti-inĩ thaa 7 itigarĩtie ndagĩka 15. Wakiri arĩa mareyumĩrĩtie gũtetera Njeri nĩ amwe megatũ bũrũri-inĩ wa Kenya ta David Maraga ũrĩa warĩ CJ, Kalonzo Musyoka, Dan Maazo, Eric Theuri ũyũ nĩ warĩ President wa LSK, o ũndũ ũmwe na Kibe Mũngai na Ndegwa Njirũ, o ũndũ ũmwe na wakiri wa mĩaka mĩingĩ wĩtagwo John Khaminwa. Wakiri aya nĩ maroigaga atĩ thitango iria Njeri arathitangwo nacio ona itirataũkĩkaga, marageragia gwĩciria nĩ thitango irĩkũ arathitangwo nacio, makona matirahota gũcitaũkwo, na makoiga ici nĩ thitango cia gwethererwo, ona ti thitango ingĩhota gwĩtiria ũrori wa watho. Na watho ũrageragia gũtaũrwo nĩgetha honeke njĩra ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩoneka ya kũherithia Njeri. Watho ũyũ wa ũhũthĩri mũru wa kompiuta warehetwo ũrĩ watho wa kũmũrĩka mawaganu ta marĩa metagwo ma hacking, maũndũ marĩa metagwo ma ũthogi. Nĩ watho wendaga kũrigĩrĩria itoi iria ikoragwo ikĩhũthĩra mĩtambo ya kompiuta. Nĩ watho wendaga kũrigĩrĩria maũndũ marĩa makoragwo meho ma atĩ andũ no mahũthĩre nenda na kompiuta gũkorwo makĩiya mbeca. Watho ũyũ warĩ wa kũrora maũndũ maya. Ũyũ ti watho warĩ wa kũgiria mũndũ ta Njeri gũthondeka njĩra ya mũingĩ gũkorwo gĩikia mateta kũrĩ kamĩtĩ ya bunge. Na Kalonzo Musyoka akĩrũgama e wakiri wa Njeri, nĩ aroigĩte atĩ itanya nĩ kwagithia mũingĩ uge wĩgiĩ mũtaratara wa finance bill, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Njeri athiĩ na mbere na kũherithio na gũteng'erio. Eric Theuri, nake nĩ arorĩtie mahĩtia meko gũtũmĩra email address ya mũingĩ. Email ĩno nĩ email yathondeketwo nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtũmĩrwo emails. Aroragia mahĩtia magĩcoka gũtuĩka meha hĩndĩ ĩrĩa waruta wĩra ũrĩa wathondekeirwo address ĩyo ya email. Thirikari haha ona nĩ ĩronekaga ndĩremenyaga, na thirikari ĩgakinya handũ ĩgeconorithia maũndũ-inĩ maya mamwe, tondũ Njeri areragwo atĩ nĩ athitangwo nĩ tondũ atĩ mũtambo wake nĩ wacokire kũhotithia emails gũtũmwo irĩ nyingĩ mũno. Ũkarigwo kaĩ kwĩ watho ugĩte nĩ emails cigana ingĩcoka gũtuĩka nĩ igũtũmwo nĩ mũingĩ? Nĩ watho ugĩte, kana he watho ugĩte emails cibatiĩ gũtũmwo irĩ nyingĩ? Ũririkane public participation nĩ kuga mũingĩ wothe wa bũrũri wa Kenya wĩna kanya ga gũtũma woni wĩgiĩ mũtaratara ta ũyũ wa finance bill. Ningĩ kamĩtĩ ĩno ya bunge no ũkĩyũrie yaheanaga email yake angĩgĩkorwo ndĩendaga woni wa mũingĩ. Thutha-inĩ nĩ Rũnjeri acokire kũrekererio na arekereirio na bodi ya ciringi 100,000. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, mũcemanio wa President William Ruto na President wa Somaliland wĩtagwo Abdurrahman Irro o rĩngĩ nĩ mũcemanio ũcoketie ciũria ciĩgiĩ mũtaratara wa Kenya wa ngwatanĩro cia kĩmabũrũri, kana ĩrĩa ĩtagwo foreign policy. Na ona gũkorio ciũria kana President William Ruto nĩ aheagwo ũtaro wĩ kĩene wĩgiĩ diplomacy, na angĩgĩkorwo nĩ aheagwo ũtaro, kĩũria kĩrĩa kĩ haha nĩ kana aheo ũtaro ũyũ nĩ acokaga gũtuĩka nĩ ekũwamũkĩra. Ataramu a maũndũ maya o rĩngĩ nĩ maroiga mũcemanio ũcio nĩ diplomatic blunder, kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩa gũikia bũrũri gĩcambo-inĩ na ithagathago-inĩ cia maũndũ megiĩ ngwatanĩro cia kĩmabũrũri, na atĩ mũcemanio ũyũ wahota rĩu ningĩ gũka kũhurunjania ngwatanĩro tayarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩna wagagu gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Somalia. No na President Ruto nĩ aramenyaga mũcemanio ũyũ no gĩthagathago ararehera bũrũri, tondũ mũgarũ na ũrĩa gwĩkagwo hĩndĩ ĩrĩa ageni macera kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ngathĩti ĩno ĩroiga State House ndĩnaruta mbica cia mũcemanio wa Ruto na President ũyũ wĩtagwo Irro, na mbica ici iracokire kũrutwo nĩ aya abitha a bũrũri ũyũ wa Somaliland. Mbica ĩrarutĩtwo nĩ spokesman wa President Irro, nake ũyũ etagwo Hussein Aden Ige, thutha wa kũgathĩka mbica ya William Ruto na Irro nenda-inĩ cia X. Mbica ĩno ĩracabithĩtio mũthenya ũrĩa Somaliland marakoretwo, gwatuĩka nĩ metĩkĩrio gũkorwo makĩhingũra wabici ya ũgwatanĩri kana liaison office gũkũ Nairobi. Ige ekĩra mbica ĩno nĩ aroigĩte atĩ William Ruto na Irro nĩ mararĩtie maũndũ ma bata megiĩ ũnyitanĩri, makaria maũndũ ma ũgitĩri, na no mararĩtie maũndũ megiĩ wonjoria. President Irro no acemanĩtie na Raila Odinga mũthenya wa Jumatatũ. Somaliland nĩ gacigo kabatiĩ gũkorwo ge thĩinĩ wa bũrũri wa Somalia, no gacigo gaka nĩ gacokire kwĩyatũrania na gakiuga karenda gũkorwo gagĩ Magĩkũrana ta bũrũri kinyi, marenda makũranagwo ta bũrũri wĩrũgamĩtie, bũrũri wĩna wĩyathi. Somaliland nĩ yacokire gũtangatha wĩyathi wayo kuma gwĩ bũrũri wa Somalia mwaka-inĩ wa 1991, na rĩu gũgacoka gũtuĩka atĩ mena thirikari yao, mena jeshi yao, nginya mena mbeca ciao. No thĩna nĩ atĩ gũtirĩ bũrũri oro no ũmwe thĩinĩ wa thĩ wanakinya handũ ha kũmakũrana. Ona UN na AU ciũĩ atĩ Somaliland nĩ gĩatũ gĩa bũrũri wa Somalia. Nĩkĩo mũcemanio ũyũ wao na President William Ruto ũrarĩ wa bata harĩ o, na nĩkĩo marahanyũkaga mũno gũcabithia mbica ici, tondũ harĩ o gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata harĩ ũkinyanĩru wao kuoneka karĩ bũrũri wĩrũgamĩtie. Na mũcemanio ũyũ wa Ruto na Irro, ngathĩti ĩno raiga o rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩng'ũrĩkia bũrũri wa Somalia. O rĩngĩ Kenya nĩ ĩgũgĩkora ĩcokete maũndũ-inĩ megiĩ mwambũrũrũko wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika. Kenya nĩ ĩkoretwo na ngwatanĩro irathiĩ na mbere na kũregenyũka gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte. Gĩkĩ no kĩũndũ kũngĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũthũkia mbica na kĩrũgamo gĩa bũrũri wa Kenya. Na bũrũri wa Somalia nĩ bũrũri ũkoragwo ũkĩnyitanĩra na Kenya kũhũrana na itoi cia Al-Shabab. Hihi maũndũ maya nĩ mamwe marĩa mangĩcoka gũtuĩka matigũkinyanĩra. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, kwĩna thĩna mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA, na nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ kĩna mbara ikoretwo cikĩhĩrĩra mũno, mbara njĩhu cia thĩinĩ, na mbara ici rĩu nĩ nambia kwĩyumĩria. Ndeto ya chairman wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Cecily Mbarire gũkorwo akĩaria mũingĩ-inĩ, nĩ ndeto ĩratuonia atĩ mbara iria irakunĩkĩtwo rĩu nĩ ithiĩte na mbere na gũthererũkĩrĩra na nĩ gũitĩkĩrĩra itĩkĩrĩra. Nĩkĩo andũ rĩu mambĩrĩirie kũmenya gũkoretwo na mbara. Mbarire nĩ ararĩtie na marũrũ akĩonereria deputy party leader na nowe deputy president wa bũrũri wa Kenya. Deputy party leader wa kĩama kĩa UDA nĩ Deputy President Kithure Kindiki, na mang'ũrĩ mothe mararoreirio Kindiki mũingĩ-inĩ mũthenya wa Madaraka. Mbarire arararia o ciumia 2 kuma nake Kindiki okĩrĩra minista mwerũ wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku mũingĩ-inĩ, akĩmwĩra atĩ Ruku nĩ aracogera mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ projects cia gĩthirikari. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kindiki erĩte Ruku atĩ rĩu we wĩ minister ndũngĩũkaga kũrĩra ũkiugaga maũndũ marĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka, ũririkane we wĩ minister. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩatuonagia gwĩ thĩna. No rĩu mĩario na ya Mbarire nĩyo ĩratuonia UDA ti thĩna tu, gũkũ nĩ mwaki ũrakana, na mwaki ũyũ nĩ wambĩrĩirie kuoneka nĩnĩmbĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ a thĩinĩ. Mbarire nĩ aroigaga ũrĩa arakorwo akĩagĩrwo gĩtĩo nĩ andũ amwe arĩa kũngĩtuĩka gũtuĩka nĩ anene kĩama-inĩ arĩa maroima Nairobi, na aracoka aratangatha mbara na andũ ta aya. Na aroiga atĩ andũ aya nĩ makoretwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Embu, kũrĩa makoretwo magĩkithia mĩcemanio ya ũtukũ na makabanga maũndũ ma gĩsiasa matekũmũkuruhania. Aroigaga mĩcemanio ĩno ĩrekwo atekũmenyithio. Mbarire nĩ aroigaga atĩ nĩ akoretwo agĩthĩnĩka mũno agĩtetera thirikari ya Kenya Kwanza na agĩkorwo akĩendia kĩama kĩa UDA, na nĩkĩo ategwĩtĩkĩra gũkorwo akĩagĩrwo gĩtĩo kana kwagithio kĩene, na agacoka agathaitha mũingĩ ũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra. Mbarire ararĩtie o thikũ 2 kuma deputy president gwatuĩka nĩ arathiĩte kũrĩa mwena wa Embu. Na Deputy President Kindiki athiĩ mwena wa Embu nĩ ekire mĩcemanio, na mĩcemanio yothe Mbarire gũtirĩ handũ onekanire. Kindiki nĩ gũtuĩkaga nĩ ekire mĩcemanio na ahũri a biacara arĩa metagwo business community, agĩcoka gwĩka mũcemanio ũngĩ na ahũri a biacara nini kũrĩa mwena wa Embu. Mĩcemanio yothe oguo ndauga Mbarire ndonekire. No ndeto nĩ ĩrĩga atĩ Mbarire rĩu nĩ mũndũ mũmũrĩke, atĩ nĩ kũmũrĩkwo amũrĩkĩtwo. Nĩ aroneka kaĩ atarĩ na ũteithio wĩkĩene harĩ kĩama kĩa UDA, na mũno nĩ kũroneka atĩ Mbarire ndarahota gũkorwo agĩkĩra kĩama gĩkĩ hinya gĩthurano kĩrĩa kĩnini kĩa Mbeere North o rĩu kĩrorete gũkorwo gĩgĩkinyanĩra. Mbarire nĩ kũratuĩka atĩ nĩ aroneka ndarĩ na mayũ ma gũkorwo akĩendia kĩama kĩa UDA, na kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩkoneka nĩ gĩthiĩte na mbere na kwaga hinya. Mũndũ wa thĩinĩ mũno wa kĩama kĩa UDA no ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga atĩ Mbarire nĩ aroneka nĩ agondereire na akagonderera o hĩndĩ ĩrĩa UDA ĩtarenda gwĩciria atĩ gĩtĩ kĩa Mbeere North no gĩthiĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩroneka gĩ gĩa bata mũno. Gĩthurano gĩkĩ kĩa Mbeere North gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka kĩgeri gĩa bata kũrĩ kĩama kĩa UDA. Ũririkane kĩama kĩa UDA kĩngĩkahotwo, gĩkĩ nĩkĩo gĩgakorwo kĩhana tarĩ kĩanjĩrĩria kĩa mũthia wa kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No nĩ kũratuĩka atĩ thĩna wa Mbarire haca wambĩrĩirie o hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto oigĩrĩirio kũrĩa mwena wa Embu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na igongona rĩa kanitha wa Catholic. Ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩamakirie president mũno, na nĩ kĩũndũ kĩamũconorire, na oho nĩ kĩũndũ kĩaconorire Kindiki. Kindiki deputy president, ũririkane oimĩte gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa Mount Kenya East, na no hĩndĩ akoretwo aikarĩrio gĩtĩ kĩa deputy president. Na president agĩthiĩ mwena wa Embu nĩ acirĩtie atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kindiki nĩ gĩgũkenia andũ gĩcigo gĩkĩ. No ndeto nĩ ciugaga atĩ president nĩ kũrigwo arigirwo nĩ kĩĩ kũrathiĩ na mbere, na agĩcoka kũgũthwo nĩ kĩmako kĩnene mũno, tondũ akorire andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya East matiarĩ na bata na maũndũ maya mothe ecirĩtie nĩ ma bata. Ecirĩtie atĩ tondũ Kindiki nĩ aheo gĩtĩ no imĩte gĩcigo gĩkĩ gĩake atĩ maũndũ nĩ megũgĩkorwo me mega, na agĩcoka kuona Kugererio ngathĩti ĩno raiga kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩamũhahũrire na njĩra nene mũno. Nĩkĩo Kindiki acokire kuonekana agĩthomera Mbarire kũrĩa mwena wa Karen, na nĩoragia Mbarire kana nĩ mũndũ ũngĩhokeka, kuona atĩ Embu nĩ gwake mũciĩ, na gũkũ nĩkuo president acokete gwĩkwo njono na agĩcoka kugererio. No mũno makĩria ona kĩrĩa kĩamamaketie nĩ atĩ president Thoni na njono ici ekĩirwo igongona-inĩ rĩa kanitha. No maũndũ ma UDA kũrĩa mwena wa Embu, ngathĩti ĩno ĩga nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũkana, tondũ tayarĩ andũ a mĩaka andũ amwe a kĩama gĩkĩ nĩ mambĩrĩirie kwĩmunya kĩama gĩkĩ. Andũ nĩ mambĩrĩirie kuma, kũratuĩka nĩ kũrĩ andũ kĩhĩri mwena wa Embu mathamĩte na makoima kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA. No ndeto ĩroiga to gĩcigo gĩkĩ kĩa Embu gũkoretwo na thĩna, gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya kĩama gĩkĩ kĩa UDA gĩtirenda kũiguĩkana na Mbarire. Gwacoka gũkĩoneka nĩ ta atarahota gũkorwo akĩendia na kumagaria ngumo ya kĩama gĩkĩ mwena wa Embu, atĩ nĩ kũmũrĩkwo amũrĩkĩtwo, maũndũ make magagĩthiĩ na mbere na kũritũha. Ngĩcoka kĩama-inĩ nakĩo kĩngĩ, kĩama kĩa DCP. Rĩu kĩama kĩa DCP nĩ kĩgirĩtie ũhũthĩri wa kĩharo gĩa Kasarani kũrĩa kĩrugũrio haca gĩa kĩama kĩrabangĩirwo. Na rĩu gũgatuĩka atĩ mũno mũno nĩ kũratuĩka atĩ thirikari ona nĩ ĩhĩtĩte na ĩkoiga kĩama kĩa DCP gũtirĩ handũ ha mũingĩ gĩgũgĩkorwo gĩgĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na kĩrugũrio gĩkĩ. Cleophas Malala nĩ mwandĩki nĩ deputy party leader wa kĩama gĩkĩ, aroiga atĩ maũndũ maya mothe mabangĩtwo nĩ President William Ruto, na akoiga president ena guoya mũno wĩgiĩ kĩama kĩa DCP, atĩ eciria ũhoro wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP ndarona toro. Nĩkĩo akanjĩte maũndũ marĩa marabangĩtwo ma kũrugũria kĩama gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kĩama gĩkĩ kĩngĩrarugũririo mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria, no mĩbango ĩno nĩ ĩracokire kũharagana nĩ ũndũ wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani gũtuĩka nĩ kĩrahingirwo, na kĩama gĩkĩ kĩrerwo gĩtingĩhota gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ gũkorwo mena kĩrugũrio kĩrĩa marabangĩte. Mũthenya wa ira kĩama gĩkĩ nĩ kĩrarĩ na mũcemanio wa kanjũ nene. Gũkũ nĩ maũndũ marĩa mararagia, na Cleophas Malala arĩkia kuma mũcemanio ũcio nĩguo aroigĩte matiũĩ kĩrugũrio gĩkĩ gĩgakorwo gĩkũ, tondũ rĩu mĩbango nĩ kwambĩrĩria mekwambĩrĩria werũ. Ũririkane aya nĩ andũ marebangĩte gũkorwo mena kĩrugũrio mũthenya wa ira, no rĩu maũndũ maya mothe maracoka gũtuĩka nĩ mathongomanio nĩ kĩharo gĩkĩ gũcoka gũtuĩka nĩ gĩahingwo. Na rĩu maroiga nĩ megũkorwo magĩetha kũndũ kũngĩ kũrĩa mangĩthiĩ gwĩka kĩrugũrio kĩao, no maretha kĩharo kĩngĩgĩkorwo na ũhoti wa gũgĩkorwo gĩgĩikarwo nĩ andũ kuma 40,000 nginyagia 50,000. DCP ona nĩ yarĩhĩte ciringi mirioni 3.7 cia kũhũthĩra kĩharo gĩa Kasarani, no Mĩĩ 28 marĩkĩtie kũrĩha, nĩguo maracokire kwĩrwo matingĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. Merirwo ndeto ĩno nĩ Director General wa Sports Kenya atĩ nĩ ũndũ wa mathako marĩa maroka ma Africa Cup of Nations matigwĩtĩkĩrio ũhũthĩri wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. No ririkane magĩũka kwĩrwo mweri 28 matigwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩharo gĩkĩ, mweri 21 Sports Kenya nĩ moete mbeca cia kĩama kĩa DCP na arũgamĩrĩri a kĩharo gĩkĩ hĩndĩ ĩyo matiamenyaga kĩharo gĩkĩ nĩ kĩrahũthĩka mathako-inĩ ma Africa Cup of Nations. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka nĩ kĩũndũ gĩecirĩtio thutha mũtheri, na maya nĩ maũndũ maroneka macokire gũka marĩ maũndũ ma gĩũteti. Rĩu DCP kũratuĩka ona matiũĩ kũrĩa megũkorwo magĩkĩra kĩrugũrio kĩao, no marathiĩ na mbere na gwetha harĩa hihi hangĩkorwo he hagĩrĩru, tondũ maũndũ mothe maracokire werũ o harĩa bara nginya thutha wa gũkanjĩrwo ũhũthĩri wa kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani. Nĩngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Haya, nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Thaa ici ũguo thaa 1 gatigaria ndagĩka 7 ũguo, koguo twĩna ndagĩka cigana ũna cia kũrora ngathĩti ya Daily Nation. Yambĩrĩirie na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno. Ndeto ĩno nĩ ya kĩeha. Nĩ ndeto ya ũrĩa endia a mĩgũnda na arĩa moigaga nĩ marendia manyũmba makoretwo makĩhenia andũ, na magacoka mũno makaroreria maheni mao kũrĩ andũ arĩa metagwo diaspora, andũ arĩa matarĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa aingĩ makoretwo makĩrwo nĩ mekwenderio manyũmba no magacoka gwĩkora nĩ gũkunĩkwo makunĩkwo. Kwanja Kenya arĩa me kũrĩa Amerika, aya nĩo monete ruo rũrĩa rũnene. Rũgano nĩ rũraheanwo rwa mũndũ ũretwo Julius Njeru, aikaraga kũrĩa Amerika. Ũyũ Njeru nĩ onete video nenda-inĩ cia YouTube channel ĩtagwo Kenya Diaspora Media, na onete horo wa mũgũnda kana tuge nyũmba yendagio. Mwene channel ĩno ya YouTube ĩno ndagweta ĩtagwo Kenya Diaspora Media, mwene channel ĩyo ĩtagwo Jeremy Damaris, onake aikaraga kũrĩa Amerika. No ũyũ Jeremy Damaris nĩ atindaga agĩũka Kenya, na okaga Kenya maita maingĩ kuoya video cia kwendia manyũmba na mĩgũnda, mũno akĩenda kũgucia Akenya arĩa maikaraga kũrĩa Amerika. Kumbe akoretwo akĩgucia Akenya aya Amerika nĩgetha moke mate mbeca ciayo. Mũthenya ũyũ Ngathĩti ĩno raiga Jeremy endagia nyũmba project-inĩ ĩtagwo Maana Resident kana Mana Resident. Ĩno nĩ project yatuĩkaga yendagio nĩ kambuni ĩtagwo Wilston Homes. Jeremy Demaris haha akĩaria wega mũno na kanua kanyoroku na akiuga andũ magũre nyũmba iria onanagia ũrĩa irĩ njega, na kũratuĩka cieragwo nĩ bungalow ĩna DSQ, na gũgacoka gũkerwo atĩ nyũmba ya 3 bedroom ũrenderio ciringi mirioni 8.9, na nĩ warĩ na kanya kana wĩna kanya ga kũrĩha kahora kahora. Njerũ akĩona mweke ũyũ nĩ mweke mwega na ndekũreka ũrĩre thĩ, agĩteng'era mũno gũkũ gwa kambuni ĩno, na o ũrĩa acokire kwĩrwo nĩ erirwo atĩ no agũre nyũmba, na agĩcoka akĩrwo nyũmba ĩrĩa ekũgũra nĩ unit namba 13 ĩrĩa yakĩtwo kĩaya-inĩ kĩa 50 by 100. Thutha wa mĩeri 2 Njerũ agĩcoka gũikia ciringi mirioni 2 akaunti-inĩ ya kambuni ĩno ĩtagwo Wilston Homes, na akĩrwo ciringi icio ciatigara mirioni 6.9 atĩ no akorwo akĩrĩha na ihinda rĩa mĩeri 15 o mweri. Akĩrwo arĩrĩhaga ciringi 463 333. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ Julai 18 mwaka wa 2022. No gwĩkinya mweri wa Novemba, Njerũ nĩonire Wilston Homes ona matiambĩtie mwako wake. Ũririkane mirioni 2 nĩ arĩkĩtie kũneana, na no korwo nĩ arĩhĩte mbeca cia mĩeri ĩno kadhaa, no rĩu mĩeri nĩ yathianga, akĩona nginya nyũmba ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ kwambĩrĩria ndĩrambĩrĩria, na oria ciũria agatũmĩrwo tũbica twa kũhũrwo, no ningĩ arorania mbica ici akona ici na mbica itararingana, akona mbica ĩmwe ĩhũrĩtwo nyũmba ĩngĩ, ĩngĩ ĩhũrĩtwo nyũmba ĩngĩ, arorania akona maũndũ ma matiraingĩrana. Njerũ nĩguo acokire kwandĩka private investigator na akĩandĩka wakiri ũyũ. Investigator akĩmwĩra, ndĩrenda ũnduĩrĩrie kana haha nĩ kũhenio ndĩrahenio kana nĩ atĩa. Haha nĩho acokire kũmenya atĩ nyũmba ĩrĩa endagĩrio nĩ kambuni ĩno ĩtagwo Wilston Homes, atĩ ona nyũmba ici itiarĩ ciao, mendagia nyũmba ciene, ici ciarĩ nyũmba cia third party, kambuni ĩtagwo Magic Consultancy. Na gũgĩcoka kumbũka to Njerũ wiki, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩonio thĩna ta ũyũ, na ndeto ĩno, ici ciothe andũ aingĩ makorwo makĩciona kana andũ arĩa mahenetio makoretwo monete ndeto ici thĩinĩ wa YouTube ĩrĩa ndagweta ya Jeremy Damaris. Njerũ agĩgĩthiĩ igoti-inĩ. Athiĩ igoti-inĩ, Wilston Homes magĩcoka gwĩtĩkĩra, makiuga nĩ megũcokia mbeca, no rĩu ningĩ magĩcoka kuga matigũcokia mbeca ciothe, atĩ he mbeca mekũrenga. Ririkana aya nĩ andũ wamanengera mbeca gũtirĩ nyũmba makũnengereria. Nĩ moiga nĩ megũcokia mbeca na moiga matigũcokia mbeca ciothe, nĩ mekũrenga mbeca. Hĩndĩ ĩyo magĩcokia ciringi 653,300, na macokirie mbeca ici kũrĩ August 4 mwaka wa 2022. Macokia ciringi icio 653,000, magĩkira. Njerũ agĩcoka igoti-inĩ o rĩngĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. Hĩndĩ ĩyo athiĩte kuga atĩ mbeca ciake itinacokio ciothe, endaga acokerio ciringi mirioni 1.3. Rĩu ningĩ kambuni ĩno ya Wilston Homes ĩgĩcoka kuga atĩ ndĩngĩhota gũcokia mbeca ciothe, atĩ tondũ maneo mbeca nĩ njerũ mathiĩte kũgũra mũgũnda. No ririkane magĩtangatha kũrĩa kwa Jeremy Damaris moigaga mũgũnda nĩ wao, merwo macokie mbeca. Rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria kuga matingĩcokia mbeca ciothe, atĩ mũgũnda nĩ kũgũra magũrire. Ũngĩ wonetio thĩna ta ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph Keiru, onake agũrĩte nyũmba o thĩinĩ wa project ĩno, na ngathĩti ĩno raiga agũrĩte nyũmba ĩno kũrĩ mweri 7 mweri wa 3 mwaka wa 2022, na onake erĩtwo ũhoro wa nyũmba ĩno ya 3 bedroom ĩna DSQ. Nake ũyũ erĩtwo egũkorwo akĩenderio nyũmba ĩno ciringi mirioni 8.2, na akĩamba kũneana ciringi mirioni 4.2 nĩgetha mwaka wambĩrĩrie. Ũguo ũyũ endeirio mũbango ũrĩa wĩtagwo wa off plan, no kambuni ĩno ona ndĩambĩrĩirie mwaka ta ũrĩa kwabangĩtwo. Winston Homes nĩ ya mũndũ wĩtagwo Egidio Kinyanjui. Ũyũ Kinyanjui mbere arĩ kambuni ĩtagwo Bada Homes. Ĩno Bada Homes nĩ kambuni yagĩire ngumo njũru mũno tondũ yambĩte kũharagana na ĩgĩcoka gũthiĩ na ciringi birioni 5 cia Kenya. Aya nĩ Akenya arĩa merĩtwo nĩ mekwenderio manyũmba kũrĩa Ruiru. Kambuni ĩno ĩgĩtuĩka nĩ yathira, ĩgĩthiĩ na mbeca. Akenya arĩa marĩhĩte mbeca ona mũthenya wa ũmũthĩ matũire metereire nyũmba, matirĩ maciona. Kinyanjui ũyũ nĩ gũkiuma oimire Bada Homes, agĩthiĩ akĩambĩrĩria kambuni ĩno ya Winston Homes, na mamĩambĩrĩirie mena mũndũ wĩtagwo Thuo Marigi na mũndũ ũngĩ ũretwo Victor Musia. No rĩu onao aya othe aya ndagweta me thĩinĩ wa kambuni ĩno no mararũa, na nĩ hĩndĩ mararĩ igoti-inĩ mena ngucanio ĩno. Wilson Homes oro rĩu kũratuĩka nĩ ĩramũrĩte ũrĩa warĩ CEO wa kambuni ĩyo ndagweta ĩtagwo Bada Homes, nĩgetha oke atuĩke CEO wao, hihi nĩgetha kĩbunga macho kĩrĩa kĩte kĩa Bada Homes gũthiĩ na ciringi birioni 5. No korwo endagwo oke eke kĩũndũ gĩkĩ, nĩgetha ona Wilston macoke gũtuĩka nĩ megũthiĩ na mbeca ta icio. Tume haha, Mana Residence ĩyo, tuge tũtigane nayo, tũthiĩ Mahiga Homes. Na tũgũthiĩ project ĩ hau hakuhĩ na ĩno ndagweta ĩtagwo Mahiga Homes Rock Garden 2. Gũkũ andũ nao nĩ metĩtio mbeca nyingĩ mũno, nao meragwo atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩenderio nyũmba kana makĩrwo nyũmba cia bedroom 3. O mũndũ eragwo nyũmba ĩgũkorwo akĩenderio ciringi mirioni 5.5. Na kũratuĩka andũ nĩ macokire kũneana mbeca, no maneana mbeca, directors a Mahiga Homes arĩa nĩ Patrick Muchoki, hena Joseph Ruhiu. Rũhiũ moire mbeca magĩcoka kũra na mbeca icio ciothe. Andũ rĩu nĩ nyũmba mareyakĩra tondũ Siaya nĩ monetio, no ũririkane marĩ maneo Siaya ciĩna nyũmba, mbeca cioirwo directors acio ndagweta Joseph Rũhiũ, na ũyũ ũngĩ wĩtagwo Patrick Mũchoki magĩthiĩ na mbeca. Andũ nĩ nyũmba mareyakĩra, hathara ĩyo yothe magĩthiĩ mbeca ciao 5.5 milioni igĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ cianyua maĩ. No haha o rĩngĩ hakoneka atĩ aici aya mbeca cia mũingĩ, aya nĩ matuĩte marĩendagia aya maretua atĩ nĩ marendia mĩgũnda na nyũmba, nĩ mendete mũno kũrutithania wĩra na Jeremy Damaris, tondũ na project ĩno ya Mahiga Homes yendetio nĩ Jeremy Damaris o thĩinĩ wa YouTube ĩrĩa yake. Jeremy Damaris akĩenderia andũ manyũmba maya, ici ciacokire gũtuĩka nĩ nyũmba rĩera. Nĩ eraga andũ mamwĩhoke tondũ onake aikaraga Amerika, na nĩ oigaga wendi wake nĩ andũ makorwo makĩgĩa manyũmba. Haha andũ magĩgĩcoka kũmwĩhoka, nĩ monaga nĩ mũndũ maikaraga nake Amerika, koguo ndangĩcoka kũmatwara maũndũ marĩa maroneka karĩ ma mũro. Haha nĩho Cynthia Mwathi oire mbeca ciake ciothe cia ritaya agĩcikia project ĩno ya Mahiga Homes, mbeca icio ciothe igĩcoka kũnyua maĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahũrĩire chairman wa RESA. RESA nĩ Real Estate Stakeholders Association, rĩtwa rĩake etagwo Kinyua wa Iratũ, nĩ ĩramũhũrĩire thimũ kũũria nĩ atĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ, tondũ aya RESA moigaga nĩ mendaga kũgitĩra agũri a mĩgũnda nĩgetha matigacoke gũtuĩka nĩ maiywo. Kinyua wa Iratũ aroigire nĩ ma kwĩna thĩna, na thĩna ũyũ wĩkuo nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩrire, no neno RESA ĩkoneka ndĩrĩ na ũteithio. Kinyua nĩ oiga kwĩna thĩna, oiga kwĩna thĩna, so what? Ti kuga atĩ andũ arĩa maraiyĩtwo mbeca nĩ ciacoka. Koguo neno RESA no kĩũndũ oro ũguo kĩhana onakĩo kĩbunga macho. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ. Rĩu kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ, kamĩtĩ ya TSC nĩ yamũrĩte Evelyn Mitei. Ũyũ nĩ amũrĩtwo gũtuĩka CEO mwerũ thutha wa Nancy Macharia gũthiĩ rũtha rũrĩa rwĩtagwo terminal, gũthiĩ rũtha rwa mũthia. Macharia abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ ritaya June 30, na tayarĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria koiga kwĩna ngucanio nene ciĩgiĩ wamũrani mwerũ wa kamĩtĩ-inĩ ĩno ya TSC, wamũrani mwerũ wa CEO wa kamĩtĩ ĩno ya TSC. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tayarĩ kĩna ngucanio gũkinyia hau. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na Ngai nĩ kũmenya amenyire mũndũ ũyũ mũtingĩtwarana wega. Ĩĩ, mũndũ ũyũ ca nĩ ũrona ta kĩmũndũ kĩngĩ we kĩna gĩthũri, kĩmũndũ kĩhota kũinainia nyondo, ũgĩkora mũndũ rũme nyondo ti mũndũ rũme ũguo. Ta rĩu we ndangĩra ndũngĩhota kũinainia. Ĩkĩ, no niĩ no kĩande. No ngũigĩre ngiri haha. Igĩrĩra kaba ndĩmĩnyite na guoko. Ũmĩnyite na guoko. No ya gathemba. Kũrĩ andũ macinainagio kwana ka nyondo ĩrabucia aya jimu ena ũragarũgire. Ĩni na nĩ twaroka o rĩngĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ mwerũ. Thengiũ mũmemba o harĩa ũrĩ, thengiũ nĩ ũndũ wa kwenda kameme, thengiũ nĩ ũndũ wa SMS, nĩ tũraciamũkĩra na tũgaciamũkĩra na ngatho nyingĩ mũno. Ithuĩ tũkenda kuoya mweke wa mbere tũkwendithĩrie mũthenya mwega, mũthenya wa irathimo cia Ngai, na Ngai arokũhingũrĩra mĩrango ĩrĩa yagĩrĩire. Ti othe akũhingũrĩre mĩrango ĩrĩa yagĩrĩire, mĩrango ya gũgũtwara ũũru-inĩ aromĩhinga, nĩgetha magũrũ maku matigagĩcoke gũgũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire. Niĩ ngetwo Gatonye wa Bogwe man. Na niĩ ngetwo Coconut njamba karaũ nengere mwenjerere. Na ngĩhoka wĩ sawa, Coconut. Ĩĩ, ndethukia ũguo ndĩ fiti. Na nĩ ndaire wega. Ĩĩ, nĩ ũkomete wega ũkang'orota? Ĩĩ, ngang'orota. Kengwĩre, Ngai oigaga andũ arĩa endete nĩ amaheaga toro mwega. Kũheo toro mwega, ũgakoma ũkerigwo ũkang'orota, ona andũ wokĩra rũcinĩ makoiga ndũrareka makome wega nĩ ũrĩa uma na rwĩmbo rwa dung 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 dung, ũkamenya nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ĩĩ. Ona gwakwa nĩ mwana rĩu nĩ kanini, nĩ karatũkĩria ũtukũ. Rĩu nyina nĩ kũng'ang'ana gũkĩranga maita matatũ ũtukũ. Niĩ ndireigua, no ndĩraigua niĩ nĩ ndĩrakiria mwana ũcio gũkĩra nyina. Ũramũkiria atĩa? Ndĩrang'orota karigwo nĩ Karĩ mũng'oroto ũrĩa wĩkĩragwo nginya ngia. Ta wa kaburaita. Mwana akarigwo, he we gũkũ reke ngire. Reke ngire, gũkũ ti gwitũ. Gũkũ anga no gũthũke. Ah, karibu sana, Coconut. Yes, no kũgeithio nĩ ithe wa Ngeci. Ithe wa Ngeci ndageithĩka. Nĩ makanika harĩa Grogon. Mamwĩtaga Peter Chairman. Ĩĩ. Nĩ twageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Steven. Steven endagia ngui. Ngui? Ĩĩ, aranjĩra nĩ aroka wĩra-inĩ wake. Endagia ngui, ngui ci mbia mũno. Ngui nĩ ciendagio. Actually ngui imwe ci goro gũkĩra ng'ombe. Ai. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa gũkũ gatu? Nĩ ũkũigĩrwo ngui harĩa na Fresian haha. Wĩrwo bei ya Fresian na bei ya ngui. Wone ngui ĩno ĩgũre Fresian igĩrĩ. Na ndũrakama. Na nĩguo twĩ wĩra tũgui tũu. Ti atĩ nĩ ngui ya Na gũkamwo. ndũrakama, ĩ. Ĩ, ti atĩ nĩ ngui ya gũkamwo. Kwanza gakahana burana. Ĩ, kwanja kau ga gũikarĩra gĩtĩ gatiraraga nja. Ĩ. Ĩhĩ. Kagui kau nĩ he mũndũ njũĩ arĩ. Twĩ wĩra gatonye. Tũgui tũu. Kwaura ũkahihe. Oh, Kangiurĩrwo. Ĩ. Ũga squeeze ũũ. Ta burana. Na ũmenye kagui kau kĩndũ ona wakarora ũguo nĩ ta nyororo kagaga. Kana kabeti. Kahana gagĩkũgaga gakarigwo nĩ kĩ kĩu kĩa gamba. Nĩndonire tũngĩkinya maitho nĩ maratũgũtĩrwo. Ĩ. Ĩ, tondũ ũngĩkarekereria macio nĩ mekũhinga maitho. Ĩ. Rĩu tũgui nĩ Tũthambagio. Ĩ, tũthambagio. Ndanahiha kamwe na tũgũragĩrwo irio ta mũndũ. Gagekĩrĩrwo budget-inĩ ũguo. Koguo mũgĩtara mathabu mũkoigaga ici nĩ cia ngui na na nĩ karugagĩrwo. Ĩni. Ti magui marĩa ma nĩ maya mangĩ maitũ tũmenyete nĩ makuma kwĩyethera. Ĩ. Ĩ, mũcemanagia nakĩo ona ndũngĩmenya wega kĩrĩa kĩrĩte tondũ nĩ kĩyetheire. Ĩ, nĩ gĩ self sustaining. Ĩ. Ĩ, gaka nĩ ũkarore. Gaka nĩ ũkarore. Ĩ. Kamũrĩkagwo ta budget. Ĩ, rĩu imagine wĩna kagui kau na wĩna ciana inyanya nĩ ũgũkua. We, nĩ ũgũthira. Na kegeithĩke mũno.